aigetero university ithano we wagera hau agerire ri ukaumirira ku koguo ni ciana citu tumere atiriri tutangiteithania riu ni wora tene na tene na gutire mundu wendaga kura otore mita gicuru atwirire no ni marona atiriri ciana iria ingi twathomaga nacio ena gakari ena kawira ena karatu kega niiri ndirakwirira atiriri he mathiko maravangitwo handu itekugweta mwanake orite mwanake ni orire ni ego mieri iri aciari makagieka magakinya mwisho magathie moshari makerwa atiriri mwire yo noguo utonete ene handu hamwe cinya ithathatu makauga ni witu Mr. Jenga na makabanga mathiko na muthenya mathiko gekatia kaharirio ndiari horo akindu mieri 3 mithiru muthewanya mathiko ndugithie kuruta mwiriri tukiro mwire ore mugite no wonyure no wonire ki mwene no wonire ene koguo ndwari wanyu tugicoka kurora uguo na no turatwiria ri mwanake ucio ne ugire atiriri ri teithe niye goko ndigoturira thina na family yakwa nikabathie niyo na njure bururi ugakue ngetha niguo ndirenda kuga Okerekia Jega gwenda kuga atiriri Michael haro eno ya ku reduce maundu maturathi na mori it's for everybody as a community abriri gutwiga nyumba from the house yoke to the society na muno makanitha todo adoya makoro na guns na adui kanitha is a very strong institution na no ihote ona magiwa ni makurehe misinge no nake kanitha ema embrace na ihote kwaria on behalf of them with the security ati de na imwana siganona sirenda gusarenda na inyuona masarenda mumahe amnesty ati anake aya mutikomukoro mukimanyita na mutigukoma mugithi na mbere no all said and done twero institution ya security ekirito kudeal na maundu ma security gutire kubembereza wamenya mundu no uturaga anyariraga andu makinuka ona ithu ateti ndirari uhoro wa ateti itari umu ona ithu turi ateti tungionekana ni ithu turafuwe ni ithu twitiririe maguta mara maingi muno kuria masagini nigetha ngui kaimira andu makainuka mamwe magakoma thibitari ari angi mageka ona ithu twero hatua nene muno Jenga tariu he mutumia umwe ngwaria toguo mbugu igai mwanake wake arora mieri 3 ora mieri 3 ri nyina ndari amenya kuria athi ndahuraga thimu mweri wa kana ni aragicokire mucii acoka mucii unlike before he left atana thiiri ni uria mamwanyu angiokiria kuria uria guku na ni kuhetuka kuma hari aracokeire ndarekagia safi cia nyumba yake ciaturaga cinyititu au kama kwinyi na akaria ye akaimagara agacoka no safi cia gwake nyumba itioyago ni mundu na ndacirekagia you see it was a change of behavior kuma uria ara behave gatene na uria a behave acoka nyina to ni nyina ari akinoticia atireni kaundu gatarathi wega atondu ndari muria ri akaheirio na magatiga mathi toro agithie toro nyina atigete gatirisa kaiga nogu dirisa-ini yake ekuo agacuthia thiini kurora nikigithia na mbere agacoka nyumba nyingi muthenya ungi akaroka ageterera boy-ini athi naku agoka agacuthia mwena-ini akiona kuu kwina indo nyingi muno mwanake agathikanagia kuu uguo na he maundu mitiguirie na utiwari nao atanathie nyina to ni igwite ndeto ici cia Al-Shabaab na andu akimenya wakwa guku ni aingirire ndeto eno na tutiwe riu okite kuninau very good woman she walked to the police center no gwake nyumba aiga ni athie thoko na agithie thoko no ahetukire borithi akimera ndire ku no riu thie mucii ni mukumumirira mumenye niki akoragwo agika nyumba iriku magithie nyumba yo marakorire no rotondekaga nyamu ici cia Al-Shabaab na ni expert munene muno na aigete explosive irio tari wona nyumba iriku nyumba yo as a mother she knew she was bringing up a monster if she kept quiet might be to sigiroragire no sigirathire ciurage andu aige muno so it means it is starting from the family going all the way to churches going all the way to the community so let us embrace each other na de mutetio no korwa ihura tinyo ria kira siasa wona mutetio uri ugiagika maundu matari megana no supportaga go and tell him off mitugweri uraruta tugukuma kura ni undu wa imwana ici cihangaga around you wene tugukuma kura andu akua theka hihi tutiga gituike tukurutire theka hari andu akua theka na to uguo ona nominations iria murathi boro igithayo gwira atiriri tukurekeria hau jiri andu may you choose the best of the best na mutika influence mutige kuona now the nomination year 21st na August 8 can you see 5 years what kind of leadership do you want in place? Asante sana. Wanaje gaho ndo mugera kurekia naguo githomo gya crime prevention
gĩtithomithagio mathukuru primary na secondary kũrĩa maramari ũngĩninwo gĩtithomithagio koguo kĩanjie kũrehwo korwo kĩu no kĩanjio primary na kĩintroduce secondary na university no gĩteithie mũno harĩ kũnyihia na kweheria tondũ mathomo macio mangĩrũmĩrĩrwo wega nĩ mekũreho ũmenyo mwana nĩ egũkũra oĩ ũmaramari no ũninwo na njĩra ĩno na njĩra ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo kuoya ya kwĩmenya na kwĩgitĩra nĩ ĩno katũrĩkĩrie hau ndagĩka citũ nĩ thiru mathaa maitũ nĩ mathiĩ ũru mũno Nderitu na ruo tuma na mũthuriti security expert mũthuriti Joseph Ndung'u tuma na Simon Gĩcũrũ tuma na Mbũgua Mũmbi na MP wa kũrĩa Thika Madam Alice Ng'ang'a kiuma Kĩmũrĩ na tũkuga atĩrĩrĩ honge cia ũgitĩri rutai wĩra ũrĩa ũrĩ wanyu siasa cigũka atiti megũka na mamũtiga handũ harĩkũ na tũcoke tuge atĩrĩrĩ ciama ndũĩ nĩ hĩndĩ iragĩthurana ciama mwathiĩ gĩthaka mune ngũcie na igunyũ mũtikanorie njagathi cia mũcerera nĩkĩ oneho gĩtagwo Nderitu Waihũra njamba ya wĩra na terwo atĩrĩrĩ atĩ gaka nĩ Kamũrĩ koguo nĩ njetherwo Kĩmũrĩ rĩu karore ũrokie Kĩmũrĩ haha atĩrĩrĩ tũgũkinyia hau na tuge nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩa arĩa makoretwo makĩaranĩria na ithuĩ tuge nĩ asanti sana na mũthenya wa rũciũ no twakorwo tũgĩtenderia mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ security gĩtũmi ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũkĩte mũno na tũkona atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marahĩtana mũno nĩ ũndũ wa kwaga ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ niĩ njĩtagwo Michael Njenga ngauga atĩ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia na mũrathimo God bless. Hey.